Nĩ thikũ citakĩrĩte 3 kuma rĩu mbere ya mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 24 maikĩirio kura nĩ mbunge ya gĩbũrũri. No nja wa mbunge, ũteti wĩgiĩ mũtaratara ũyũ ũthiĩte na mbere na gũcarĩka thandĩ na gũtiga mũkuru mũnene gatagatĩ ka arĩa maraũnyita mbaru na arĩa mararegana naguo. Mwahũ wa Azimio ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga augĩte atĩ ambunge a mũng'ethanĩro matikaũnyita mbaru, akiuga atĩ angĩkorwo nĩ ũkahetũka ta ũrĩa arĩ matanya ma thirikari ya Kenya Kwanza, mũingĩ ũkuongererwo mũrigo ciande-inĩ o rĩrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ona gũtuĩka mũrũgamo wa Raila Odinga nĩ mũgarũ na meciria ma Kenya Kwanza, na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ o tiga a Kenya kũrĩha magoti. We have instructed all our members of parliament to stand firm in parliament and do not be intimidated. Barabara mingi ilisimama inataka pesa. Hizi pesa lazima tutoe pahali fulani, na hatutaki kukopa deni kwa sababu Kenya karibu ipigiwe kengele. Ndũgamano ĩno ĩronekana gatagatĩ ga atongoria a gĩbũrũri ĩthiĩte nginyagia gatagatĩ ka ambunge arĩa rĩu mehandĩte kũringana na nĩ mwena ũrĩkũ mũndũ arĩ wa kĩũteti, na ndũgamano ĩno ya ambunge a Azimio na Kenya Kwanza ĩracora mbica ya ngumuthurano hiũ ĩrĩa ĩgũtanywo mbunge-inĩ hĩndĩ ya ũikia wa kura. Kenyans will defend their rights. We have told them so many times that the Kenyan horse is tired. Punda ya Kenya imechoka. This finance bill, if it is forced on Kenyans, anasema nikiwa kwa madhabahu, this could actually be the end of Kenya as we know it. Sasa kwa sababu mzigo wa maisha umetukalia, mtupatie nafasi kwanza tupumue. Hiyo ni kitu mbaya kuuliza kweli? Wa mĩaka 23 nĩ tũkuona matunda. Thirikari ĩno nĩ itũ, rekei tũ support thirikari itũ, tondũ ona korwo nĩ acio maranegena maingĩrire, ona no korwo nĩo mangĩrehe magoti manene mũno. No kũringana na mũteti Jimmy Wanjigi, Akenya matibatiĩ gũkuithio mũrigo wa kũrĩha magoti gũkĩra gĩthimi nĩ ũndũ wa kũrĩha ngombo cia bũrũri, na rĩu nĩorĩtie thirikari ĩthingate gwetha njĩra ingĩ cia kũrĩha mathirĩ nĩguo kũhũthĩria Wanjikũ mũrigo. We must look at it, we must analyze it, and we must say maybe we can't pay it, and deal with the consequences of saying we cannot pay it, and postpone it. Other countries have done it, Ghana being the most recent. Angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ ũkahetũka mbunge-inĩ, ũgũtuĩka watho ũrĩa ũkũhũthĩka harĩ kũrutithia wĩra bajeti ya mwaka wa 2023 na 24 ĩrĩa ĩgathomwo kana ga kiumia gĩkĩ tũraingĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.